wa mukheri Kehenjole kainwari dikana nie jetagwa top ray. Here we have Kehenjole. Good morning. Good morning. Mambo vipi? Mambo salama. Unajua sasa hapa leo ni hata una nini macho hivyo medo. Matie vingo kaneza. Maivingo kaneza. Matia vingo kakevindio. Maivingo kakivindio. Unalalisha macho kidogo hivyo. Rudi kuiwale unamana. Leo Friday na yakinya. Eno akire konyororo kali akire guthiiri akire guthie. Na umenya tutiego magera muthenya wa muthi. Song ikahagirwo ni kamane gaka getagwo DJ Karis. DJ Karis. The one and only. The top DJ. In Eastern Central Africa. Plus 254. And the Komesa region. And now the king of comedy. Yes. He's here. Yes. Enjoy. Komesa region and the sub-Saharan countries. Everybody. The king of comedy. Yes. Is in the house. Is the house. You know, yes. In the area. The king of comedy no aweta. Wagene the kiri akuto kuake keke todo sieho. Nedakura ne sub-Saharan countries. And Komesa region. King of comedy. Yeah. The president of Mayhem. Is in the area. Is in the area. Nikura kereria. Then tukishoka mwana oli ogere. Twina bebe top. Ndio komera timu ehana. Aya. Leo tumanyithanio leo goikaire. The Rastafari from Jamaica githogoro pasi. Wagwan. Acio no mego ko muthenya wa muthi. So yara te kaba gwekenera. Reke twekenere. Reke twekenera. We kwe mundu urageragia kwigarura uwe muthenya ungi. Agadetio. Ruta kwigarura uwe rutara. Karaikia rutoko. Reke gwire. Wikicha. Nekorengai nekerathimo getarahithika. I tell you. Toka mucokere gatho ndu wagima wa mwiri. Kuhiana atia. Wito tu sawa na tuoka wega muno. Woka atia. Woka wega muno. Na we mutheru muno. In fact, thank you. Super. Yes. Na inya muno igwe ni egera mundu ni mutheru. Toro ni gutigirira ni bio. Ikobahatisha. Kogwa weoni. Ai weoni. Rogegwo no horo wa guthandi ndaigwa irite gatonye ni mutheru. Na mahia kwa ndo koragwa na mathuti baria bekiragwo ni kieke ma pinki na mafungo guku kuri atumithagiria magora ya bana ici curagio ona ndo manya TV ne yageragia maundu oka kieke ira ifoge ciria ni bilioni yakirite ni gora ya bana kina mama bro hari ngiratumithiriya gisatin na rahurira mbico gurajikiria hiho mwiri gikanyitirira undu ucio no uke kumwira ati ni utherete ndangiota mwaki na thucio kindu thicio tangiota mwaki nayo ekomela tome gutuika kindu kimwe na thucio ni nyitirire hari thuti ngira ndumeire mbica kiria kia buru endete agora cia ite None miaka tutikumoria mutheki ngai watoria mene nakoria na nimagitindeka wega mena gatonyo wabugwa super show nie ndoka na kirori kia riri ndoka na kirori kia matharu rori ya mazaru we haya rori ya matharu ndagitari ndagukaga nyang'au no wanji horo wa heho ningi matharu ni ura magoro me mahehu na nginya tura no na marugamite oguo tondu mauma na makunia hau thiini to tu mathuri kindu ana oguo ri mwenyu mwarugama oguo ri ri mena makunia ni muraraihaniriria turaihaniririe no ru haria gikunia ke na gekiri wa mbere ni ukuigua heo kiambiriria ugathie makihiuaga twakinya haria kimende utakinyete kimende ri ndiraba thugunda atiriri eciria riu ni muhiuhire riu turiega ndiraba eciria atiriri agure bebe agure bebe ici cia gucinwo o hari oguo magana one hau oguo no na hau oguo
hau muigai wa Njoroge atatagirio ne heho ndahona ena tari hau yes guthokera bebe ndaigua ndaba nau makagora bebe ri agora ithie tokoria bebe mwania ri ndi hauma na karugari hareuma auga ndekuma mwania tigwo ithie twahuria bebe ndo twahuria bebe ri mwana goko thutha ri na ndereba mbere ri mungeigwa kurugama mwekaga atia kugiriria kana kuringaringa mbaru nona rori murango uyu haha mwacuka Ame to thia gucuka. No wona rori. Ndona. Hare murango ire. Twacuka ri. Ithe tu ya bebe. Ndereba rathandure yake hari uguo. Kugwa muroka mwira tuigirite ngari. Tondu he matharu mangi marekirwo. Andu marekira matharu ri. Mona batikuhingura murango. Koguo maranyuguta. Negoikia. Maikia kure iguru. Wera kamondo. Mwanie theinie. Nadakienie. Mwanie theinie. Yaraigwe kane undu wa ngari. Ici ingi cie barabara. Ibaro riu ni kuruma barabara. Ithira tuingirire ngari ni tugicoka ri. Twakora tutirona mwania na tumathuriana na turi atatu. Ndereba nake ndagekurire. Riu na kugutha ndereba ndiraigua. Riu mwana goko thutha ni gondroria. Twajia kwenja matharu. Tukiugaga mwania. Dwanie. Ndu toigua mwania ri. Kumbe athire kuhithaga kona-ini no ni muigirira matharu. Bahati mzuri. Gari yo niriri muhospital ndeta muferethi ndeta muferethi niguo moikirie tumuseve muferethi hali tohora ni ihenya tothecea tucetheria nginya hali amwania hithite mwania oya muferethi aharukia kanua riu cio nugo tukuhuthiraga riri communication na kuhihia nigo kuhihagia naguo twakinya thoko ya Kangema nie ndauma Kangemi gone Kangemi ri hatire thoko nene muno riu ndandia gitega makihuria mwania nie ndauga atiriri mwania na ndarania ri na matharu ri na muberethi wi ho ri matharu macio nginya mena tura ri na matharu maya ri manya macio ni moyo kwenda gu save muoyo na muthikiriria ri njira muthikiriria ti mundu wa bata gatigara na muoyo kuhonokia mwania ngoka kwi muthikiriria ni namba 1 ni nano nduthi iriku twarikia ri na mundu othe ari kuheana maoni tuoka guku wira twarikia ri nie ngamegambia hindu aro haha thutha ande na helmet tuinamete atia turorete ngurubu ni thua cio muthaiga ni thua cio bypass tugamba kurugama astro ya mwangi wa astro tuwekere maguta ya tukombithie nake mwangi wa astro nake na nyamu yuri ni hinya tene cinyitanite gwake ciitanaga wangu nyamu karozi tene yakombithagia riu ni hinya ane tugikire twekera maguta wega nduthi gutire kindu tangikira toka cai wega wayo ni hau enywe kinya 50 no nduvia Nona kanyamu karaka ga sanitizer karaka nini mwihaka moko atimia mau ni maiganu gathie nginya githogoro haya ukandekia nengurakie ne ndue kanerie yo ne undu niwe wahotana nduthi tukugeta nu niwe wahotana nĩ ndahotana haya riu koko gatiga wani drop okinya thogono haya nani ne ndahotana nduthi nona na arabu rocio rocine ri ukamba kunjoya ngakuoya good tukaingira uguo tripoes ni touma no eyo ne muthe karitu ni acokete kungia muno ni gutindaga wakingambirira kindu rihaga kai baba wanyu ari baba witu kari wanyu ndutuika wa gwitu rekere ure ukiguo na nduthi ino riu nona riu nirakuo na ndu nona ndeka na nduthi yako yes haya ukanjoya no kanjokia na ngagucokia gia nduthi Eda hotana. Yes, no ina nduthi. Ni makwaria mari. Ina gathire. Waragia tu. Mama. Mere toraga. Atuthiga ngari. Gutiri mundu utari mathi ukwenda atia. Ndikendie. Ndradro. Ndakendie. No na kagoro. Around 110,000 Kenya shillings. Gikendie. Thire wakona ti mwingine wa ngiri 60. Endia kanyamu Aya ndatigo na ngiri cigana.
thiri waku ni waki ngiri sigi tena ndakendia ngiri gana ria 10 watigwo na ngiri 50 ngiri 50 icio ri haya mwana ni araigura next month no mwana au haya ndenda guthama tondu ni ndigũikara gĩthogoro rĩngĩ ni ciũra cingĩrage nyũmba kĩthura kuri ũhoro ũcio wa mateso macio nĩ njigĩte atĩ tũu tũngĩrĩ thondekwo njuĩrĩ ona na rĩu hau niĩ ndĩrokĩra ha hatirĩ handũ ona kanyamu Kai. Dale. Hidi ke drop makwambia kũnjambia gũkũ Facebook nĩ ndaia mũthuri wene nĩ ndatumia majangwore boy child ũguo noguo tũgũ survivor ciakwa ciothe maci mwena wa atĩ yaku nduthi ũramba gwĩka atĩa Yuria maguta wega niguo ngakudrop ngamenya ngũhiũka ngoka kũrokera tene ngakũrehe ũkamba ũgabanga maũndũ gũkũ kambiuta-inĩ ĩniĩ ngawendi ũrĩhe bithi na ũrĩhe anga mwana ngarĩhe ndakandũ na ũrĩhe anga na njuĩrĩ tũgakiumĩra